Eddie Nderitu nĩatigĩtwo atekũhota kũhitha kĩeha gĩake na ona nginya mũrata wake wa hakuhĩ mũno Bernice Saroni erĩ magĩcakaya gĩkuũ na ndeto ya kĩeha mũno ĩrĩkĩtie kũhanĩka. Na oho some sad breaking news nĩ irĩkĩtie gũtũnga Akenya this afternoon, whereby there was a very tragic fire incident. Mwaki wacũngĩrĩria hathara ya mamirioni ma mbeca, property destroyed and a building destroyed, and this after a supermarket in Ruiru has burned down. Na kwĩrĩkanĩte atĩ mũtino ũyũ ũhanĩkire rĩrĩa gũkũrĩte thitima in that area na makorwo makĩhũthĩra generator, no generator ĩyo nĩ ĩcokire yanjia kũruta ndogo and later on it exploded na gũcũngĩrĩria mwaki mũnene mũno ũrĩa ũcinĩte hakuhĩ indo ciothe supermarket-inĩ ĩyo, including the building itself. Na aikari nĩ maugĩte atĩ it took more than an hour for firefighters from both Kiambu town and Thika town to arrive na gũkorwo makĩhoria mwaki ũyũ. The fire had already spread too far extensively, na mwaki ũyũ ũrĩkanĩte gũkorwo wanjirie mathaa-inĩ ma kĩroko at around 5 a.m., burning down a large section of the supermarket, na ene magĩtigwo magĩtara hathara nene mũno. And according to Ruiru DCIO, nĩarĩkĩtie kumbũra atĩ investigations have commenced to establish the cause of the fire and the actual damage that has happened. Na rĩu kũrĩ ndeto ĩngĩ ya kĩeha ĩrĩa ĩtigĩte Eddie Nderitu na Bernice Saroni matekũhota kũhitha kĩeha kĩao, magĩcakaya a very painful and sad death ĩrĩkĩtie kũhanĩkĩra mũrata wao wa hakuhĩ mũno and also mũndũ ũteithagia Akenya na njĩra nene mũno. Diana Kamande nĩarakorirwo akĩ lose mami wao thutha wa kũgũmĩrwo nĩ ndwari ya cancer, na Eddie nĩarĩkĩtie kũingĩra nenda-inĩ yake na ona nginya Bernice Saroni makĩmũmĩrĩria na njĩra nene mũno na makĩonania kĩeha na ruo ũrĩa wauma na makĩmũcakaya ta mũndũ ũrarĩ wa mwanya mũno, and sending their love and comfort and condolences to the family of Diana Kamande ihinda-inĩ rĩrĩ ritũ. Na Ngai arothiĩ ona mbere kũmũmĩrĩria, Ngai aromũhe hinya na Ngai arohe mami wao kĩhurũko.